Nĩ thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kambĩrwa ũrĩa ũrĩ wodi-inĩ ya Mbiri, arutwo na arutani maiyũirwo nĩ gĩkeno makĩamũkĩra indo ici. Mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya thukuru ũyũ augĩte akoretwo agĩetha andũ mangĩteithĩrĩria thukuru na indo ici cia gũthoma, akiuga wagi wa macini imwe nĩ ũkoretwo ũrĩ mũhĩnga mathomo-inĩ. Indo ici nĩ igũkorwo irĩ na bata mũno tondũ nĩ cia makothi marĩa mothe twĩ namo, na makothi macio nĩ ma moko. Arutwo maiyũirwo nĩ gĩkeno nĩ matarĩirie mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera mathomo-inĩ, harĩa rĩu maugĩte mathomo nĩ makũhũtha. Tũrakorwo na mathĩna maingĩ gwetanĩrĩra atĩ ũyũ arĩkie gwĩka practical nĩguo ũyũ ũngĩ nake anjie, no rĩu nĩ tũkwĩhĩkahĩka na nĩ tũkũhota kũrĩkia na ihenya kothi ici citũ. Rĩu nĩ ũndũ wa mũhihinyano, he handũ ũngĩrendire kũmenya ndũngĩrahotire kũmenya nĩ ũrĩa mũrĩ aingĩ, no rĩu nĩ cikũhota gũtũteithia, nĩ tũrĩhotaga gwĩka tũrĩ andũ anini tũkahandũra nĩgetha ndarigwo nĩ kaũndũ gaka ngoria ũyũ ũngĩ. Aciari makiuga rĩu mũrigo wa gũthomithia ciana nĩ ũkũhũtha makĩria, gũkũ rĩtana rĩgĩikio kũrĩ aciari angĩ gũtwara ciana ciao thukuru-inĩ ici. Tondũ wa indo ici twaheo, tũrĩ aciari nĩ tũhũthĩirio mũhũthũ mũrigo tondũ ciana nĩ ikũhota gũthoma. Mũndũ ndakemene atĩ ndathire secondary kana secondary nĩ aperformire the lower grades, tondũ in the vocational training center twĩna kosi nyingĩ mũno ũngĩteithĩka na ũgacoka ku upgrade to your diploma, degree and masters. Na kuona kaunti ya Murang'a nĩ ĩmwe ya iria irĩ mathukuru maingĩ ma kothi cia moko, MCA wa wadi ĩno akiuga ta mbunge nĩ magũtigĩrĩra thukuru ici ciĩna macini na indo njiganu cia gũthoma. Rĩu ĩyo nĩ function ĩmwe kana nĩ ĩmwe ya iria ciatwarirwo thĩinĩ wa county government, na rĩu ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa tũrageria mũno nĩgetha tuone nĩ cia operate kana nĩ ciaruta wĩra kũringana na ũrĩa ciagĩrĩirwo. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.